Based organization. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa gĩkundi kĩa Mwea Veterans kĩrĩa gĩthondeketwo nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ gĩa gũtangĩkĩra mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ. Huwa interact na budget ya CDF hapa. Kũringana na patron wa gĩkundi gĩkĩ Alfred Nderitu, mathondekire gĩkundi gĩkĩ thutha wa kuona ũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩtiganĩirio harĩ ũthii wa na mbere. CBO ĩno ĩna maũndũ maingĩ ĩkuĩte. Nĩ ĩkuĩte maũndũ ma ngirigaca, tondũ twĩna kamĩtĩ ya ngirigaca, twĩna kamĩtĩ ya education, twĩna kamĩtĩ ya health, twĩna kamĩtĩ ya fund mobilization, twĩna kamĩtĩ ya environment, twĩna kamĩtĩ ya ĩradeal na maũndũ ma youth. Koguo actually we are intertwined, tondũ nĩ tũrenda kuona basically Mwea nĩ aikara wega through this CBO, na gũtirĩ mũndũ tũrenda gũtigana thutha. Nderitu akauga amemba a gĩkundi gĩkĩ nĩ athomi arĩa mohĩgĩire maũndũ-inĩ matiganĩte kuma kũrĩ ũrĩmi, gĩthomo, ũrigitani hamwe na mawĩra mangĩ, rĩu makĩhũthĩra ũgĩ wao wa indo ciao gũtigĩrĩra Mwea nĩ yacangarara. Meciragia group ĩno nĩ ya siasa, no group ĩno ti ya siasa ona hanini. Now we have to, actually we have two former members of parliament who are here, ona kwĩna andũ angĩ maretia itĩ. So at the end of the day, we want the Mwea people to benefit from this group completely, tondũ tũtikwenda mũbiacara ũraruta wĩra e ngurubani na nĩ arathĩnĩka, gũtirĩ na security. Mwandĩki wa gĩkundi gĩkĩ nĩ Armstrong Gĩtonga akiuga ndeto ĩgiĩ ũrĩmi wa mũcere nĩyo ĩrehete warĩ mwarĩ kũrĩ arĩmi, kuma kũrĩ ũgũri wa mũcere kuma nja wa bũrũri, gũthũka gwa bara hamwe na wagi wa maĩ ma kũrĩma. Nĩ tũĩ atĩ aciari aitũ mendagia mũcere nĩguo matũtware university, na koguo no tũigue tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno rĩrĩa tũrona arĩmi aitũ a mũcere makĩhinyĩrĩrio nĩ policies iria iroka itarama consider. Ũndũ wa mbere tũrenda gwĩka twĩ ta organization ya Mwea Veteran CBO, nĩ tũrenda kũ make sure atĩ mũrĩmi wothe wa mũcere nĩ akorwo na reduced cost of production, nĩguo akorwo ena high return on investment rĩrĩa ararĩma mũcere wake. Gĩtonga augĩte gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrũgamĩrĩra arĩmi magoti-inĩ gũtigĩrĩra matinahinyĩrĩrio. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Nderitu ũrĩa ugĩte mbeca iria arĩmi makoretwo makĩrĩha ĩrekĩrwo eCitizen o rĩrĩ arĩmi maratangĩka. Mwea, we are the biggest revenue contributors in the county. But woka in terms of revenue sharing, wakora most of the projects are still lagging behind. Ũngĩrora most of our tarmacs iria ciĩ gũkũ Mwea nĩ ikwamĩte na njĩra ya igũrũ mũno. Rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩgĩkinyanĩria rĩtana rĩao rĩa gũtwarithia Mwea na mbere matekũrora mwahũ wa ũteti ũrĩa mũndũ aranyita mbaru. Mateithĩke na mahote kũheo maĩ na njĩra yagĩrĩire. Ona Thiba Dam, the way it's being controlled, maĩ macontrolĩtwo, dam ĩkuo, but akulima nĩ magĩte heavy losses, nĩ maronia hathara nene mũno kĩmera gĩkĩ nĩ ũndũ wa kwaga maĩ. Na tiko maĩ matararĩ kuo kana irarĩ full, no management ya maĩ ya NIA through the local irrigation scheme arĩa me gũkũ Mwea, nĩ tũronire ũru mũingĩ mũno ta akulima wameteseka sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu.